Uyu ni thukuru wa secondary wa Nyaribo gicigo-ini mbunge kia Nyeri tauni na uria gwa thiko ya keri kirumaniririo thutha wa tamu ya keri gucokereria gutire murutwo no umwe hari arutwo 228 aria makoragwo kuo uri urakinya guku amu kiharo giki kiyure mai na maria macokete makayura cioro cia thukuru uyu. Na ona thengia wa gukorwo gutaurite thiini wa kiumia kimwe kihituku demu ino iria iri mugunda-ini wa eka 2 na iria hakaine na cukuru uyu ni icungiriirie thukuru kwaga gucokwo amu mai mayo maracoka gukunuka thukuru-ini uyu tondu ni njihoru. Hari damu ire ha adjacent na cukuru na kuri party imwe turangiaka tondu twenda gwaka administration block handu twenda kumiaka na rutinahota kumiaka tondu guthi kwenjwo futi imwe mai makauma. Thukuru-ini wa imwana wa Endarasha mwena wa Kieni arutwo ni mambirie gucokereria thutha wa cioro iria irahovokete kuhingwo kaimana nacio iria iraiyũire mai kurutwo na gucũngĩrĩria rĩera rĩega rĩa guthomera. Twina enough cia gutwarithia twarire na board na tuona ni tugukorwo tugithondeka cioro the modern ones. We have a few modern toilets, ablution blocks. No, they are not enough. Mbura ya mũiyũro ya kimera gĩkĩ igicũngĩrĩria arimũ anene a mathukuru ma secondary kaunti-inĩ ya Nyeri kwendekithia gwakwo gwa cioro ingĩhota gwĩtiria imera cia mbura. Kũringana na ũrũgamĩrĩri wa gĩthomo kaunti-inĩ ya Nyeri, mĩhang'o ya gũtigĩrĩra gĩthomo nĩ gĩacokereria mathukuru-inĩ mothe nĩ nyitithĩtio thing'a gũgĩtanywo gũkinyanagĩria na rũciũ gũtirĩ mũrutwo ũtagakorwo kĩrathi. Ona thengia wa mbura ĩrĩa ĩkoretwo ĩkiura kũgaya gũcoka kwa mathukuru kaunti-inĩ ya Nyeri, anene a mathukuru kaunti-inĩ ĩno marauga mĩhang'o nĩ ĩkoretwo ĩgĩtwarithio na mbere gũtigĩrĩra gĩthomo nĩ gĩacokereria hatarĩ kĩhĩngĩca. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma thukuru-inĩ wa imwana wa Endarasha Kieni kaunti-inĩ ya Nyeri, njĩta Kamau wa Mwangi.